Mbere ya mucirithania wa igoti ria Nakuru Elizabeth Juma, thirikari ya kaunti ya Nakuru itarĩirie gwĩkĩrĩra nganja marũa marĩa monanĩtie thibitari wa War Memorial nĩ weruhĩirio kandarathi mwaka-inĩ wa 2021. Kũringana na mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti no Samuel Mwaura, kũrĩ na ũhenania wa mĩaka kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo gũkorwo marĩ arũgamĩrĩri, amu marũa maronania arũgamĩrĩri mandĩkĩtwo mwaka wa 1923, mwaka ũrĩa ningĩ wonanĩtie arũgamĩrĩri aya matiarĩ aciare. One of the action I took was to write to the Nakuru Land Registrar, informing him that the application for the renewal of lease for municipality block 11107 had been declined from the county government, and that any renewal of lease that may have been done or extension could be as a result of forgery. Mwaura atarĩirie igoti atĩ gĩkĩ no kĩmwe gĩa itũmi iria irigĩrĩirie thibitari ũyũ weruhĩrio marũa ma kũmetĩkĩria matwarithie na mbere mĩhang'o ya gũtungatĩra arwaru. From the revenue receipts not originating from the county government to the inconsistencies in the renewal of lease, and I requested them to conduct an investigation into how the lease was renewed, because the owner from our side, for example, for the receipts there was evidence of forgery. From the building plans approval, our team said it didn't originate from them. So we did request the Directorate of Criminal Investigation to conduct investigations into the matter. Gũkinyĩria rĩu thibitari ũyũ ndũrĩ weruhĩrio marũa ona thengia wa gũikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nakuru mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.